Mwana ũyũ athĩnjirwo na njĩra ya ũigĩrĩrĩki mũnene kuona harĩa cindano ici irarĩ nĩ ingĩracũngĩrĩirie ũgwati mũnene. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ya Moi Wilson Arausa, nĩ mahotire kũruta cindano ici na mũtũrĩre wa mwana ũyũ ndũrĩ hatĩka-inĩ. One was piercing the intestine, which we repaired, but the other 6 were actually embedded within the liver. But we managed to get all of them out without damaging any other organs. Gĩkundi kĩa arigitani 10 a ũtaaramu ũtiganĩte nĩo mahũthĩkire harĩ gũtigĩrĩra cindano icio nĩ ciarutwo mwĩrĩ-inĩ wa mwana ũcio. We only wish to say that was an opportunity for us to do what we know best. We've been given the opportunity. When we saw this child, we were convinced that we are able to remove this because we have the capacity and we have the necessary facilities. Guka wa mwana ũyũ Kĩboi Ringa nĩ acokeirie ngatho arigitani aya akiuga mwana ũyũ ndegũcoka moko-inĩ ma mwarĩ wake. Mungu ameshuka kwa sababu ile kitu imeonekana, ile kitu imekuwa ikisumbua hii mtoto. Na nashukuru vile nimeona shindani zenyewe, nimejua mjukuu yangu amepona. Rĩu mwana ũyũ egũikara thibitarĩ-inĩ kwa ihinda nginyagia ũgima wake wa mwĩrĩ ũcokererie wega. Andũ-inĩ a Kameme TV, njĩtagwo Mĩrĩng'ũ wa Mũngai.